Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, ni damu ya orengi, ya roho ya umudi, na maripo makwa, ni Pastor Royce wa Ngai, na ndi muhonoku, ndiracokeria Ngai ngatho, ndiratũgĩria Jehova Ngai wa igũrũ ngatho, ũrĩa wombire indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, nĩngũigua kũmwĩnyihĩria mũno. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na kambira tujaenderea ebuni kwasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua jina lako, tunasema na tunakiri kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni wewe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Ya roho ya umuthi tuoka mbere yaku tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩkũheanwo ya roho ya umuthi. Ngai witũ, ndakĩneana moko-inĩ maku nĩgetha arĩa mekũigua ũmahingũre matũ ma kĩroho mahote kũigua wendo waku. Ona niĩ ngombo na ndungata yaku hũthĩra o ta ũrĩa kuona kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku. Na weka ũguo ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku irogũcokerera. Na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrahoya ningĩ tũgacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ thengio mũno, nĩ tuoka hĩndĩ ĩngĩ na njuge atĩ Ngai witũ nĩ atũrĩte ahonoketie kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na thani ĩkamarastia. Nĩ ngũgatha Ngai-inĩ tondũ ona wa mwaka ũyũ mwega, na ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ tondũ ũrĩa tũmenyereire kuma kwĩ maũndũ marĩa mararĩ kuo. Nĩ mũĩ nĩ kũrarĩ na mbura nene, na nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ, ĩkamomora manyũmba, matarasa na maũndũ maingĩ. No Ngai nĩ atũhete opportunity gũkorwo twĩho, na nĩkĩo nĩ ngũigua gũtũgĩria Ngai wa igũrũ mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũcie na inyuĩ ũhoro wa ndungata ya Ngai Elijah. Elijah, ndungata ya Ngai, nĩ akinyĩte handũ harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ reke ndĩmwĩre, nĩ gũkinyĩte handũ andũ makarigwo kanitha tũrũgamĩte ha, tũrathiĩ kũ, nũ mwega, nũ wĩna Ngai, nũ ũtarĩ na Ngai, nĩ kanitha ũrĩkũ ũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega. Hau nĩho Elijah akinyĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ahabu na Jezebeli mũtumia wake wakoretwo bũrũri kwĩna thĩna, gũkĩgĩa na ũhoi wa mĩhianano, andũ makĩhoithio mĩhianano, na arĩa marĩ anabii a Ngai makĩũragwo, nginya Elijah akĩũra. Na hĩndĩ ĩyo orire rĩ, nĩguo erire Ngai atĩ we nowe wiki ũtigarĩte. Nake Jehova akĩmwĩra, aca, nĩndĩtigĩirie akwa 7,000. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ ũreciria akona atĩ ta gũtarĩ mũndũ kana gũtarĩ kanitha kana mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, agacaria andũ metigĩrĩte Ngai kanitha-inĩ. Tondũ mahinda maingĩ mũndũ acaragia mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai kanitha-inĩ kwao, akaga. Ona Elijah acarĩtie andũ metigĩrĩte Ngai, akiuga nowe wiki ũtigarĩte. No Ngai nĩ amwĩrire, aca, nĩndĩtigĩirie akwa 7,000 arĩa matangĩinamĩrĩra mĩhianano kana mamumunye Baali. Elijah ndamoĩ. No ũndũ ũrĩa ũramakagia mũno kana ũmakagia, Elijah ararĩ mũnabii na nĩ mararanagĩria na Ngai, nĩ araiguaga Ngai, nĩ aretirie mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona. Ararĩ ho aroraga anabii othe a Baali 400. No nĩ atĩrĩrĩ, he aya mahithĩtwo nĩ Ngai rĩ, ndamenyaga. Tondũ korwo nĩ amonaga, ndangĩoigire nĩwe wiki mũtigaru. No Ngai nĩ arendire kũmũmenyithia, he meho andũ matangĩinamĩrĩra mĩhianano, andũ matangiuna kĩrĩra kana watho wa Ngai, Mwathani Ngai arogocwo. Na ndĩrenda gũka kũmwĩra ona inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, meho andũ acio maigĩtwo special matangĩinamĩrĩra mĩhianano, matangĩtĩkĩra gwĩka ũndũ wothe ũngĩrakaria Ngai, Mwathani Ngai arogocwo. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Juthufu rĩ, Joseph, hĩndĩ ĩno ekwendio bũrũri wa Misiri rĩ, na akĩendio athiĩ kwa nyũmba ya mũthamaki rĩ, kana mũnene wa kũu rĩ,
hedia mutumia wake endaga mathie nake ararutire uira akiuga ndingitikira gwika undu wa waganu wa muthemba uyu akirega na akiura orire na maguru mwathani ngai arogocwo ona muthi kwina andu mehithoini matangitikira gwika undu ungirakaria ngai no matiuikaine ona Elija we mwenyewe ndamoi retwa ria ngai rirogocwo undu ucio ni urangenia muno na riu ngwendaga tuciye uhoro wa Elija tucoke twarikia uhoro wa Elija ri tumenye atiriri andu ayari aya ngiri mugwanja ri meku mwathani ngai arogocwo tondu aya mundu ukuria andu aya ngiri mugwanja ri makoragwo ku na mekaga atia mwathani ngai arogocwo iyo karigwo atiriri makoragwo ku nigetha ndimuiguithie atiriri andu aya ngiri mugwanja ri gutiri handu ngimakora mwathani ngai arogocwo because it's not a group of people ne individual ne mundu we mwenyewe tondu ne mundu utuaga matua ma gutungatira ngai ungithie gucaria mundu ucio ngiri ci mugwanja ndungimona niki kwa mfano pengine Kenya ri kwina andu eri mwathani ngai arogocwo kana kwina atatu Uganda kwina eri Tanzania kwina maiganona China kwina maiganona andu aya ona wenyewe matiuyaine unless ngai we mwenyewe ni amaragithia akamwira ndina wakwa wi handu hana mwathani ngai arogocwo nau niho ngwendaga nigetha we uraigua ta uri umwe wacio ngai etigeirie ngumiririe na ngwire ukorwo na thayu na ndukagie na stress mwathani ngai arogocwo tondu mara zingine mundu akorwo ta araigue wiki ri ni aiguaga eroniri na akoria atiriri tondu macio niyo saitani ateretagira mundu riu tondu ni ndi wiki haha ri no nie ndigarite ta Elija ri umuthi ingikua na ngai ngithikwo nu that kind of thing gwiciria uhoro wa gukua tiguo wina batai ta atiriri warikia gukua ri your relationship yaku na ngai igakorwo ihana atia we ndugu yaku na ngai ri mwitaimu atia nake ni tondu mathikwa maroiga atiriri mutigetigire aria moragaga miri no matingihota matue kuria muoyo uthiaga mwitigagire aria mangi uria ungiuraga mwiri acoke oe muoyo aikie jehanamu nii Pastor Royce ri ona ingigikorwo itari na kanitha thiaga ri njoke ngikue ri gwiciria ona watho wa thirikari no ngithikwo kana ndingikiaga andu mangigithika no hindi ona mwiri wakwa uracario no oko uthikari roho wakwa ukenete kuria iguru na heri guku thi mwiri urigagwo guthikwo nu no roho ukorwo uigitwo handu haria hega gukira guku thi mwiri ukorwo ubangiirwo uria ugathikwo na mathanduku ma goro na maundu manene na nene na makapeti na hurirwo thurutia na maundu manene no iguru roho wakwa wetereire uhoro wa jehanamu riu ngai witu arotuiguira tha na arotuteithia rekei tucie na inyue thiini wa mandiko thiini wa ibuku ria athamaki mwathani ngai arogocwo ibuku ria athamaki wa mbere hau 19 twambiririe kenda na nindiretikia ngai mwega na mutugi niaguthii agituheaga understanding nigetha we urarigwo murithomaga nau umenye riu na ti hindi ya guthoma ni hindi ya gucaria your relationship with your God tondu he bata uriku tungithoma turi aingi tuthome kanithaini munene tucoke tuoywo na kanitha na andu acio othe tuikio iriaini ria mwaki siheri ingi akorirwo ndi wiki ndi gwakwa nyumba ndi handu ngurungaini na tukorwo turagwoku na ngai ngai witu arotuiguira tha na arotuteithia thiini wa ibuku ria athamaki wa mbere 19 hau kenda niho ngwendaga tuthome na nindiretikia ngai ni guthii agituikaga maundu mega nakuo kou agitonya ngurungaini akirara kuo uyu ni ndungata ya ngai munabii Elija na atiriri
kiugo kia Jehova gikimukinyirira akiorio atiri ureka atia guku Elija nake akiuga atiri ni uiru ndoire ndi naguo muno ni undu Jehova Ngai munene wa ita ni gukorwo ciana cia Isiraeli ni itigete kurumirira kirikaniro giaku ikahuithia igongona ciaku thi na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora na niĩ o niĩ nyiki no niĩ indigĩtie na ona nĩ igacaria muoyo wakwa iũrute nake akiuga atĩrĩ toima ũkarũgame kĩrĩma igũrũ mbere ya Jehova na atĩrĩ Jehova akĩhĩtũkĩra hakuhĩ na hau naguo rũhuho rwĩna hinya mũno rũkĩruta rũgĩatũranga irĩma ona rũkĩhũra ndwaro cia mahiga rũgĩcienyũranga cienyũ mbere ya Jehova no rĩrĩ Jehova ndaarĩ rũhuho-inĩ rũu na thutha wa rũhuho rũu gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ no rĩrĩ Jehova ndaarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu na thutha wa gĩthingithia kĩu gũkĩoneka mwaki no rĩrĩ Jehova ndaarĩ mwaki-inĩ ũcio na thutha wa mwaki ũcio hakĩgĩa kamũgambo gaceke kahoreru na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija akaiguire akĩhumba ũthiũ na nguo yake ya igũrũ akiuma hau arĩ akĩrũgama itonyero-inĩ rĩa ngurunga na atĩrĩrĩ agĩgĩkinyĩrĩrwo nĩ mũgambo ũkĩmũria atĩrĩ ũreka atĩa haha Elija nake akiuga atĩrĩ nĩ ũiru ndũire ndĩ naguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku ikahũithia igongona ciaku thĩ na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora na niĩ o niĩ nyiki no niĩ ndigarĩte na no iracaria muoyo wakwa iũrute nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũcoke na njĩra ĩrĩa ũroimĩte nayo ũkinye werũ wa Damaski na wakinya kũu ũitĩrĩrie Hasaeli maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Suriata nake Jehu wa Nims ũmũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki athamakĩre Isiraeli onake Elisha wa Sifutu wa kũu Abeli Mehora ũmũitĩrĩrie maguta nĩguo agatuĩke mũthamaki ithenya rĩaku Mwathani Ngai arogocwo reke tũrũge hau tũke itini no rĩrĩ nĩ ngwĩtigĩria andũ ngiri mĩrongo no rĩrĩ nĩ ngwĩtigĩria andũ ngiri mũgwanja thĩiniĩ wa Isiraeli Mwathani Ngai arogocwo na othe nĩ arĩa matarĩ maturĩria Baali maru ona tuo tũnua twao tuothe tũtirĩ twamumunya Baali Mwathani Ngai arogocwo Elija nĩ kwaga aragĩte kana mathĩna hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo Jezebeli oragithia anabii othe arĩa marĩ a Ngai kana arĩa Elija weonaga Elija nĩ orirwo nĩ hinya na akĩrora maũndũ marathi akĩũrwo nĩ hinya akĩona rĩu nowe wiki ũtigarĩte no nĩ ngũgatha Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Elija hĩndĩ ĩrĩa eciragia nowe ũtigarĩte rĩ Ngai aramwĩrire ena andũ ake kana ena ndungata ciake
Elijah damoy arage thiero aitererie Elisha maguta Asaeli na Jehu acio ni atatu theini wa ngiri mugwanja mwathani ngai arogocwo acio no nao ndaramoi no ngai ni amoi ngenda kuga atiriri ona muthenya wa umuthiri ndukorwo ni hinya niye kere ngihoya muthikiriria ni ugie ndugu na ngai your relationship with your God omenye ngai na omumenye jugaga atiriri omenye ngai na ngai waku we binafsi atweka personal ngai ti ngai wito ni we mwenyera omenye ngai na ukumumenya atia kuna mwibaji mmoja alipa akasema ati buku ya ngai ni theru ndaithagia guthinga buku ino ya ngai ri niyo ikuonagiriria kana niyo ihana tari yo kibaa ukihengere gia guthia gikwiraga ino niyo njira iyo niyo ino niyo gicicio kiria urithiaga ukiroraga nakio na plus that roho motheru wa ngai uria mwathani Jesu aroigire ati ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ningumutigira muteithia roho motheru nake roho motheru uyu oka ri ni akamumiriria maini iyothe kwoguo roho motheru uyu ri niwe ona ri kwaragithia niwe ri kumenyithagia ni ari kwiraga atiriri tiga kurwo ni hinya ndi hamwe nawe wa gaira ni de wa kaira ri twaria mwathani ngai to ni ari kuhonokagia ni ari kumagiriria mwathani ngai arogocwo ningi njuge atiriri andu aria mathia gucaria ngai kanithaini ri poleni sana ngai ndakoragwo kanithaini tondu aigite atiriri ndaturaga nyumba iria ciakitwo na moko ma andu ngai mere itu niyo hekaru ya ngai so we are carrier of God wathani ngai arogocwo ta imagine ngai arotuiguira tha mere itu niyo hekaru ya ngai na nikaigite tutikathukie hekaru ino tondu hekaru mere niyo hekaru ya ngai no ugukora atiriri mundu athukangia hekaru acoka kiumia athii ati athi gucemania na ngai ngai ri ndi hinya muno na ndigwicia kwi mundu uri wathi kanithaini haria mbere hakoragwo hapambitwo mapambo na kateni ingi cia goro muno agikora ngai hau ndungirakaria ngai kana uingate ngai hekaru-ini iria eyakiire we mwenyewe uthii ukamu ati wicie ni ukumukora hekaru iria inyue mwakite ngai ndirabatara guka hekaru iria mwakite akiri na yake mwathani ngai arogocwo no ringi mundu ni arigagwo atiriri niki kingituma oigite ni ithue hekaru yake tucoke ithue turege akorwo hekaru-ini iyo miri-ini itu tuthii tukamwakire itu ati kuu gwitu nikuo eguka anaecaka kuja uko aji naguo ri tumuingataga hekaru-ini yake na ki tumuingataga hekaru-ini yake na mehia tondu riri ndungikorwo mwiri waku niguo hekaru ya ngai na coke ningi ihurite maundu ma wihia maundu me magigi ucoke wicirie ati ndimeguikarania na maundu macio me mwiri-ini waku ati naikare ati agaciire iyo nayo haiwecekani no riu ri ngai ni aroka gwika maundu mega na ni ndirakena hindi iria ndirona ngai ni arathii akiguragithia andu ake agathii akimarutaga akimataraga nduma ni guthii ithiite ithirite ithirite na ni guthii ithirite fiu riu ri he mundu ungiuria atiriri riu tondu ngai ndaturaga nyumba ciakitwo na moko ma andu ri na kanitha niguo uikarire ri tugwika atia njira ino andu aya ri hena gukwa tatu angi atano angi atandatu ri meguikara atia na meguikwo atia hau niho ngwendaga gutarithia thiini wa ibuku ria Isaia na andu aya ri hena njira mwathani ngai arogocwo hena njira iria ithondeketwo ni ngai we mwenyewe iretwo njira ya gitwari mwathani ngai arogocwo hindi iria twetikira roho mutheru atuike wa guturuta ri nie ndi guku Kenya ona ndi wiki o haha haria njikaraga ni ndetike roho mutheru anyonererie njira ino ya gitwari ri uri ongi nake e Tanzania nake ni onererio njira ino ya gitwari ri uri ongi e America nake ni onererio ri tondu ino ti njira ingionanio
ege hujio kana ona hujia matimi oere, ona gotile modo mi oere, no roho mode rure. Hede ata anyo ni ajire no yage tuwa lidame gerali. Asa oke oniole ya wea meri kana ake okele, pogo korana jira ineyo, mwadhani gai ya roho so. Na heo dumwe orage niya muno, ate jire no yage tuwa lire, ate edha yo moige muno, na tere ginya nyamu de yani mwanza liga ya rogo so. Kuogwa dirafatara company, dirafatara todie toria ige. Todo unajua, todiaga toria ige negeta, toho manderegie. Todiaga toria ige ate tuwe kanere hinya, ate solidarity, no, ate kana higu wage tukare, ate jira ya mwodo mwe diage wago tuka. Hii jire no yage towa li dirafatara. Ado maradi maki umanagerevia. Toduro hongo teru ni ama iganete. Na madeko mako igate. Ate jire no yage towa li ire. Dere nyamo ode yani. Kuhu niyo na dadi yotuko ole. Dadi ye de safe. Dadi ye de wikile de safe. Na toradi ye tuwe na gai de wito na jeso. Na roho moderu. Kuhu guwale dirafatara. Ate kuhu ate nendere ya date. Di kalida nere ya date. Toka migo na ado. Ii, no, demo kwa migo ke mwere no ke rohore. Hau hatile, uhara kwa migo kutile hadu hara okira. Ndiye wole woji uwaga, gai ada idetie na ahoti idetie. Na kwa iga newega kwa sheya oguo, todo kwena modo gehi oiguaga, oguo dela, oguo jiguaga. Negeza osi oiguaga oguo, akaliguwe wekate yale, demwere ya terere, hena ajira yale towali. Hena ajira na ena dhayo moige muno na dere uwati mwagani gaya rogo shu. Na uhorosi yore, nweka ito one dhe inwa ifu kulia. Lea Isaiah mwagani gaya rogo shu. Dhe inwa ifu kulia Isaiah 35. Uhoroyo ni urage niye muno. Na hedere adame njiri uhoro wajire eno ole. Nye gore ya kwa ne yage ile na dhayo. Na jiroiga ati ya dode maikare tanie. No mwodora iwa nego ikara. Nye kweda kogira jireno ya age toa lile. Ihidarele nereka. How that five. Toa bereliye inyanya. Mwada niga ya rogo so. Na yoye kugate lele. Na kuwakou. Nego kage ya ajira ajarie. Ya age toa li. Mwada niga ya rogo so. Ona fara fara. Na yo eta guo uu, jira ere ya nyamule. Farafareo kana jira eole, eta guo jira nyamule. Ede, alia matale adenu, matikaa megera. Na alia makaa megera, aga koroa eha kuhe nao, wadhaniga ya rogoso. Todosio, ona alia akegu, matikaa mehetia gaya rogoso. Jire nore, ona dirafatara ado, ate ado oge, ate ado madhoa mete madeko makabereria kumake ya bereria ginya kuguole vio. Jire nore dirafatara o modo tu, oe omenyanete na gai, otuekete murata wa gai, kana timoge, kana doe maudu maige, kana dadao meile, kana nesta daditulifa. Wazani gai ya rogo, so kana dali adiona nadali. Eno nadirafatara ate detuwa lomire. Eno nadirafatara ona kanane one kate mokebu. Eno nadirafatara maodo maige. Eno ito adake tuwa negaile. Na neguka za gai. Neto aduma hide maige. Ogevye kule aduma kanida maige. Okoro olone katota. Ugwa totara jiere wale. Niyo kwa iguale gemuho hiyo. No eno ito adake tuwa negai. Onasi ya mara onekata matale yoge, ni mahalile hili ojira inino. Na jero dire na nyamu ginya adeyani, kana ura onekawe every week, bora tu, wende woni ojira eno, ogedie jira eno, na dire na motidekano, na dire na mosukumano, we utaeda pole pole, na ogodie ginyo kinye kulea mwadhani yedaga, mwadhani gaya rogoso, lekei tole kie todo. Ndira igua ejira njega muno na kejo keto ndaba gutuika lost na kwa kou ukage ajira jarie ya getwari o ya farafara nayo etago jira ere ya nyamure wathani ngai arogocwo ende
njĩra ĩrĩa nyamũre ĩndĩ arĩa matarĩ atheru matikamĩgera nao arĩa makamĩgera agakoragwo e hakuhĩ nao tondũ ũcio ona arĩa akĩgu matikamĩhĩtia Mwathani Ngai arogocwo gũtirĩ mũrũthi ũkoneka kuo ona kana nyamũ ndĩani yambate nayo icio rĩ itikoneka kũu njĩra-inĩ ĩyo no rĩrĩ andũ arĩa makũrĩtwo nĩo makamĩgera Mwathani Ngai arogocwo andũ arĩa makũrĩtwo na mũini wa rwĩmbo aroiga atĩrĩrĩ Jesu kana Jesu na arĩa akũre rĩ me ndũgũ mũno kwoguo arĩa makũrĩtwo nĩo makagera njĩra ĩno na njĩra ĩno rĩ ona ndĩrabatara maũndũ maingĩ ĩrabatara o mũndũ ũrũgamĩte na njĩra ĩyo nĩyo ĩrabatarwa ĩgerwo nĩ andũ aya ngiri ici mũgwanja ici ci hitho-inĩ wee wĩ hitho-inĩ yaku na Ngai rĩ ndũkaigue ũkĩmaka ũkĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ ona thomaga ndĩ wiki aca ngandindaga mũciĩ okorwo nĩ ũtindaga mũciĩ tera Ngai akuonie njĩra ĩno ya gĩtwari kahoya Ngai agũtongorie akuonererie njĩra ĩno na ndũkae kũigua wĩrũnĩrĩ tondũ wee wĩ wee Ngai ithe witũ na Jesu na roho mũtatũ mũtheru wĩ thĩiniĩ waku nawe rĩu mwakorwo mũrĩ timu ya ndwana gũtirĩ kũndũ mũtangĩthiĩ na timu ĩno ya ũtatũ mũtheru ĩkĩrĩte kanitha wa andũ millions and millions of people ngiuge atĩrĩrĩ ngĩũka kũrĩkia Ngai ũrĩa mwega na mũtugi arotũteithia naguo ũndũ ũyũ ndũngĩhotekeka na hinya wa mũndũ kana ũgĩ wa mũndũ na tondũ nĩ gwakirwo mĩako andũ arĩa mokire mbere nĩ makire mĩako ya gĩthomo ũhoro wa gũthoma rĩu ti ũhoro wa gũthoma nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia no andũ nĩ makirwo mĩako atĩ o ũtangĩthoma kiumia ũraigua wĩ mũnyihĩre ũtangĩthiĩ kanitha ũraigua wĩ mũnyihĩre no mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ũrĩa athomire tiga gũkera na kũina na marũgarũga kana arĩa mekire macoka moima hau nja matheka manjia gwĩka maũndũ marĩa megwĩkaga na nĩkĩo Mwathani Jesu athiaga hekarũ ona ũrĩa mareka agatiga atũrũrania metha kũu akamahũra na nyahurio rĩu rĩ Ngai witũ arotũiguĩra tha no wee ũraigua atĩ nĩ ũrenda kana nĩ ũrenda ndũgũ yanyu na Ngai njĩra ĩho njĩra ya gĩtwari njĩra nyamũre na ndĩrĩ na ũũru ndĩrĩ na nyamũ ndĩani kwoguo wĩ njĩra ĩyo nĩ ũgũkorwo wĩna thayũ wĩ njĩra gũtirĩ mũndũ wĩna maũndũ maingĩ na ũrĩa mũthondeki wa njĩra ĩno ndarĩ na mawatho arakũhe atĩ no nginya wĩkage ũũ no nginya wĩkage ũũ barabara ĩno ona ndĩrabatara atĩ ĩĩ nĩ tũruteri mbeca cia gwaka kanitha nĩ twĩke ũũ o rĩndĩ barabara ĩyo ĩho na nĩ ndĩku ona ndĩrabatara kwĩrwo nĩ tũrute mbeca nĩgetha atĩ twakĩrwo barabara ĩno ya gĩtwari nĩ ndĩku wĩ hau ũgũkorwo wĩna thayũ na ũgũthiĩ nginya o kũrĩa Mwathani agagũtongoria Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega arotũteithia na niĩ samoni yakwa ndaigua kũmĩkinyia hau na nĩ ngũmũhoya waigua kiugo kĩu no igue nĩ gĩgũgũteithia ũ subscribe ũlike na ũshare nĩgetha ona samoni ĩrĩa ĩngĩ ngũheana kana Ngai arĩhe ndĩmĩderibe ũkamĩona na hena ingĩ ciĩho na Ngai nĩ egũthiĩ akĩmũteithagia nĩ egũthiĩ tũkĩwokaga hamwe na inyuĩ na mũndũ wĩna kĩũria kana comment no mũ comment thĩinĩ wa namba-inĩ ĩyo you are out mũ comment ona kũria kĩũria we waigua nĩ warathimwo Ngai akũrathime na ũcĩe na mũndũ ũngĩ na mũndũ aiguaga nĩ ahĩngĩcĩkĩte aracaria ũhoro wa ma kawaga ũhoro wa mwana ndũrĩ handũ ũngĩwona Jesu Kristo nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe ũhoro ũrĩa wa Ngai wamwĩtĩkĩra orĩndĩ ũma wĩ thĩiniĩ waku na wakorwo wĩna ma thĩiniĩ waku Ngai we mwenyewe nĩwe ũrĩkwĩrutagĩra na agagwĩtarĩra ũyũ ũraragĩria Elija nowe ũgũgũtongoria ona mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani Ngai witũ aroheo ngatho na ngĩthiĩ kũrĩkia ngwete handũ hamwe andũ aya me njĩra ĩno ya gĩtwari rĩ kana andũ aya matongoragio nĩ Ngai rĩ nĩ andũ tũngĩmeta andũ mĩcitarĩ tondũ Johana ũrĩa waheirwo ũhoro wa kũguũrĩrio rĩ
ona ke da moi da ari ke menike amaudu no ma de ko de ni wa revelation ni arori ni wa terere ni muthuri omwe theini wa thuri ara 20 na nake uri wa terere aya na ori moimete ku oyigire ni edi oye we ne wa we muthuri uyu kuoguo na johana ri kimenike amaudu ri andu aya da moi tondu andu ane andu mehitho ini Rewu agekera muthuri uyu theini wa thuri a 20 na we niwe uwe akiro aya ni amoimite minyamaro-ini aya ari aya ni aria aya kuguo ndo aya ari ni andu mehitho-ini na ni ngenaga muno ni ngai ni undu wa mundu uyu ukoragwo hitho-ini na ngai ati guti andu no mage kumumenya ona you are wakimiti no mage gukumenya you are sibling no mare mono mage gukwerewa Ati wewe ngira ati Johana ndanahota kuerewa aya moimite arerire muthuri wa athuri 20 na we ni we uwi kuoguo ri ona Elija ndaramoe kuoguo ndo ane andu tungita mystery na no ngene muno kana mundu akora ri mystery mbere ya maitho ma andu othe aguku thi no akorwo ti mystery maitho-ini ma mumbi ngai witu arotu iguira tha na arotu eka maundu mega Gayaro to Tendia, the Kate Tikere or Horoy Mueva, Okarawa de Niwake, Wito, together Togel Yogireno Yagato, Alginia to get to Kenya Korea in the Ritual Date, the Toria Guide them to Little Hail Gabo, Nareke to Hoa, and get a Toreki surface here within your own moody. Kewagona came up to me, Jehovah will move your Guruna, then to our sock in your gallo. Where, although the Kayle Adoaku, Jirayagi Tori. Ni twagutia twagucokeria ngatho urerire ndungata yaku Elija tene wetigeithia yaku ngiri mugwanja matangeinamirira mihianano ona muthenya wa umuthi ni wetigeithia andu aku ngiri mugwanja na riu ngai toguo wiki tondu ni andu mata hawaereweki we ngai ni umathondekeire njira ya gitwari na njira iyo niyo turenda na uratwira ati njira iyo ndiri nyamundiani ena thayu muingi muno ni twagucokeria ngatho tukeririria na ngeririria woni andu aku njira ino ya gitwari andu aku no mende kumimenya mwathani andu aku no mamiririria muno kigongona kia matu-ini no mahinda maingi matimimenyaga mwathani ni ndagũthaitha we ũtũraga muoyo kũhĩtũkĩra roho mũtheru woni andu aku njira ino ya gitwari Together, Matia, Gina Matia, or Yawenda. No, I got Monitani, Moyani, Kerawa, Kogania, where Luteria Doaku, the double sock and your governor, double tear. The Denny Yamuno, Berea made the Marku more than Naniko Bonadu Gatayaku, the Deca, and the Doiga, or Rea, or Waken at the Viniwaku. Na waigiria terere mwathani twathie tweka undure atweka tugage ati turi ngombo nduga taitari kiene ni tweka o uria tuma supposed gweka ni na ni ngombo na nduga ta yaku ni ndoiga o uria nguiguaga wikirite kiugo theini wakwa ni ndake deliver ni we ngai we uturaga muoyo reke kirute wira theini wa ngoro cia andu reke aria magite njira mwathani Ara marari go megweka atia maracari uhoro wa makundu gutiganite ngai witu itikira kumeguriria na umonie njira ya gitwari ni undu wogoci wa ritwari aku ni ndagutia na ni ndagwitigira na ni ndoiga ni wagiriire na no theini wa ritwari ya Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho amen amen thank you Jesus